Kano kenana muno ni kana gakwa kairigithathi niko kanjoete iguru ngaigua ndena thayo titagikeno titamaithori ni uria ngenete ndamenya umuthi ngurara gatanda kega ndamenya rucio ngokira hingure ndamenya rucio ngokira njikareire gatanda keru na kametha keru kako kiri wega ugenate wega githio ti ucio Ngai amarathime kundu guothe maruma na Ngai amatungatage na mahinguragira mirango nginya mutungateri uri uhangite na kahangania na mwathani Ngai amarathime Ngai amurathime muno na Ngai amuheaga indo nyingi inywe mumenye korora micira na thina Ngai amwamukagire amutongoragie amuheaga maundu mega na athimaga mutungateri akamuhe gya kuria na gya kunyua ndakanaga gya kuria ni uturoraga na ritho riuire eni niwe utukinyagiriria utugi waku utuku riria twitoro we niwe uturangagira na kwaroka gukioga tu ringa kuma irathiro Ndugatangiki ati nduri na mbeca cia kuigana cia kwigwatira broti. Terrain Africa Properties Limited marakuhe mweke wa kuingira thiini wa Smart Club Investment niguo kioneki giaku gikinyanire. No wambiririe na ciringi 10,000 kwigithia na ithwe niguo we wita mwigithia muthia wigwatire tiri na wakinya ciringi 150 tugathie gukuonia mugunda waku. Terrain Africa Properties megutigirira ni wamukira title deed yaku hatari ihingisha o ciothe na kwa ihinda riria riagirire tugibacirira waragania hari gutungatira aigithia aitu. Kwa uhoro makiria araniria na ithwe kuhitukira 0794355161 kana utusherere Ruiru Town BD House 2nd floor room C7 na kana utusherere rurenda-ini rwitu www.terrainafrica.com. Haya, thank you. Gwiciria ni wega muno kuri Ngai ni tondu wa guturehe thiini wa gikaro giki. Ni mwihariirie ungikenda gutuika mwega muhuro uyu wa rio amenya kwaragia uhoro wa ma na andu aria maragia uhoro wa ma matiendetwo tondu na Kristo hindi ari muhuro uyu wa rio aragia uhoro wa ma na ni ngwenda riu twiharirie nigetha twambiririe service itu ya muthenya umuthi na ndikwenda tuikare muno thiini wa gikaro giki. Umuthi ni muthenya wa thiguku na kwi muthenya wa thiguku ni ngwenda turikie ni ihenya muno nigetha tuteguthi mihang'o iri ingi na tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa hau atukinyithitie na ni tukwenda kugoca mwathani ni tondu wa guturehe guku koguo ni uguo thondeka nigetha kagire biu nigetha tukiaria ithi mutigwa ni kagira one arathondeka agithukagia. Haya, thank you. Gwiciria nigetha twambirie turi ithuothe na ni tukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu wa guturehe thiini wa mucii uyu tondu Ngai ukire na gitumi nigetha turathime na ndina ma ungiona Ngai akurehete guku onawe no egukurathima tondu Ngai ni mwihokeku. Njiraga andu ungikona Ngai ekwa neighbor ucokirie Ngai ngatho tondu atigia o rugiri rumwe oke gwaku na maundu mamwe Ngai ekaga nigetha tuone tumenye ari kuo na ni arutaga wira nigetha ritwa rĩake rĩture rĩa kũgocwo. Mundu wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ ni tondu wa gwĩtĩkĩra gũka onawe nĩ ũkũinũka na kĩrathimo tondu ũkire kũndũ kũrĩa Ngai arĩ na tondu nĩ ũkire kũndũ kũrĩa Ngai arĩ ũkũinũka na kĩrathimo tondu Ngai nĩ egũkũrathima na Ngai nĩ egũtwana hamwe nawe na nĩ ekũreka kĩrathimo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩgũkinyĩra. Koguo angĩkorwo andũ a family othe me haha mwĩtĩkĩre twambĩrĩrie nigetha tukorwo tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa guturehe guku na andu ko maihuri iti cia mbere nigetha acia angi meguka mathiti cia thutha ni wega tondu uria ngumubanga aria me mbere aria mathirirwo me thutha ni sawa
etwiga gukuyira thiri tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkire kĩ nigetha ũtege andũ arĩa one maitũ tahiũha one wĩbange one gũtaikara oro hau ũguo wĩbange mbere kwĩbanga mbere nĩ kwega kana atĩa ndũkanamenwo nawe wĩmene ndũkanahũthio nawe wĩke atĩa ĩni one ũguo one ũguo one ũguo nigetha one ũguo kahora one ũguo na mũhingũre gacĩra nigetha toyũ ũroka ũguo thiĩ harĩa thutha maitũ thiĩ na harĩa ũguo thutha mũhingũrĩre gacĩra one ũguo ikũrũke na hau ũguo thutha one ũguo nigetha tũthiĩ na mũtaratara mwega. Thank you. Haya, thank you. Nĩ mwĩharĩirie nigetha twambĩrĩrie thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ. Koguo nĩ ngwenda kũ request mũtungatĩri atwĩrĩre kuma oro hau nigetha twambĩrĩrie. Karibu sana. Asanti mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega nda hĩndĩ ciothe. Arĩa marĩ akathoreki tũmũkumia Yesu Kristo. Rĩu thĩna nĩ atĩ nginya andũ a Anglikani nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka nigetha tu celebrate na tũgoce mwathani na twĩre Ngai nĩekĩte magegania. Bwana asifiwe. Koguo tuikarĩte thĩ o ũguo rekei tũnyitanĩre ithuothe na ihoya rĩa mwathani. Haya, mũndũ ndakagwe amenyerere ndakagwe. Nĩ gũciniki. Haya, giethe harĩa gĩtagũ gĩciniki. Etha harĩa gĩtagũ ciniki. Haya, thengio. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngendaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo cio we mũthenya tukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota ĩni wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigue we mũthenya ĩni nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua. Ngũinithagia rwĩmbo rũu nĩgetha tũcetũ na twambĩrĩrie igongona rĩu. Nĩ mũkĩũĩ gũtirĩ disturbance twendaga nene na itiguo. Haya, twĩ hamwe tuge ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Twĩ ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mahinda maya ma mĩaraho nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova Ngai tũgĩgũtĩĩa na gũkwambararia mũthamaki na kwĩnyihĩria rĩtwa rĩaku Jehova Ngai
nĩ tondũ nĩ inene kũrĩ marĩtwa mothe. Kiugo gĩaku kiugaga ũtũĩ ona mbere ya tũtemenyete, Jehova Ngai, na norĩo watuire ũrĩa ithe witũ wa matu-inĩ mĩtũrĩre itũ ĩkũhana. Tũtirĩ na ũndũ tũngiuga mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tiga tu tũgũcokeirie ngatho na tũkũgoce. Nĩ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Wanjomo nĩgetha Mwathani tũgane mawĩko maku na twambararia rĩtwa rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ ĩrĩa Hana acũthĩrĩirie akĩona ũrĩa ũmwĩkĩte, nĩ rwĩmbo aitĩkire kũina akiuga nĩ wambararĩtie rũhĩa rwakwa na igũrũ. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkwenda gũgũthaitha ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria, na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Happy Easter. Amen. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha njũrie mũhunjia hamwe na Su matũinithie korasi igĩrĩ cia kũgoca Mwathani, na nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ mbere. Rũgame na igũrũ ithuothe wega. So karibu sana. So karibu. Baba nĩ ũkenaga Baba nĩ ũkenaga rĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. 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 Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. waringire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. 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 Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũrainĩrwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngai ũyũ twendete o tũmwendete. Ngai ũyũ twendete o tũmwendete. Ngai ũyũ twendete o tũmwendete. Tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ twendete o tũmwendete. Ngai ũyũ twendete o tũmwendete. Ngai ũyũ twendete o tũmwendete. Tũmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo tũramũinĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo tũramũinĩra nĩ kũmwenda. Nĩkĩo tũramũinĩra nĩ kũmwenda.
ritwa ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Nikio ngũmwambararia nĩkũmwenda nikio ngũmwambararia nĩkũmwenda nikio ngũmwambararia nĩkũmwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa tũtikaima ho ndikaima thakame-inĩ ya Jesũ tũtikaima thakame-inĩ ya Jesũ ndikaima thakame-inĩ ya Jesũ ndikaima thakame-inĩ ya Jesũ kaena kĩ thakame-inĩ ya Jesũ kaena kĩ thakame-inĩ ya Jesũ hena riri thakame-inĩ ya Jesũ hena riri thakame-inĩ ya Jesũ hena gĩkeno thakame-inĩ ya Jesũ hena gĩkeno thakame-inĩ ya Jesũ ngũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ ngũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ mũtumia ndũke thakame-inĩ ya Jesũ mũtumia ndũke thakame-inĩ ya Jesũ Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Joshua kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai andũ
Thank you. Tuhorera Jesu roherwa. Lekai tuikare thĩ. Aya, mũndũ akĩmenyerera hau ũguo. Aya, tũhorere tũthiĩ wega. 1 2 2 1 2 2 1. Haya, thank you very much. Haya, lekei tuhorere wega nigetha tuthie na mbere. Tuhorere nigetha tuthie mbere. Thank you. Ucio uraikara no gĩtĩ gĩaku ũkũiga wega umenyereire na no twĩkwiranĩte mbere. Koguo lekei tukire, lekei tuhorere. Thank you. Iga gĩtĩ gĩaku wega. Yes, we niwe twetereire, we uroya gĩtĩ igũrũ. We twetereire wige gĩtĩ gĩaku wega nigetha uikare thĩ tuthie mbere. Haya, thank you. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũnganĩte haha nigetha tũcokerie Ngai ngatho na tũhingũre na tũrathime nyũmba ĩno ya mwarĩ wa ithe witũ nyina wa Njomo. Mwathani aroikara na inyuĩ, nĩ tũhoe. Ngai we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, twagũthaitha ũkorwo na ithuĩ nigetha tukihingũra na tukirathima nyũmba ĩno. Twĩtĩkĩrĩka nĩwe, ona ningĩ ũtũme rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Twahoya nigetha riri waku wonekage hingo ciothe nyũmba-inĩ ĩno, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Twakinya hau ngwenda kwamba gwĩta Bwana Ngugi MC nigetha agie na mweke wa ndagĩka ciganona na atũtarĩria hau niho agũtwĩtĩra wa Njomo nigetha atũgeithie nigetha twarĩkia hau tũingĩre thĩinĩ wa introduction ya pastoral team, tucoke tuthomerwo mathomo, tuigue kiugo kĩa Ngai, tũrĩkĩrĩrie na ũhoro wa kũhingũra na kũrathima nyũmba ĩno. So rekei tũcokanĩrĩrie mahi maitũ, tũrĩre MC rũhĩ rwega. Karibu sana. Remi weha uko thondeke microphone ino nigetha tuote kumihũthĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ acio maroka moke magĩikaraga twina space na hau ũguo. Hena mũndũ wagwa hau. Thondeka microphone ino, stand ino. Agwa rita rĩmwe atigĩtie maigana. Kaĩ Jesu aragũire maigana. Egũkĩaga gũgĩtũkia Jesu nĩkithe ndagĩtigĩtie mere akĩgwe. Mũkiuga nĩ mwendete Ngai na mũtienda kũgerera maũndũ marĩa aragerera. Koguo ucio nĩerwo nĩ atigia mangĩ merĩ nenda kũhũthĩra gaka. Nimwe nĩ nyendaga kũhũthĩra gaka nĩgetha nyone atongoria ũrĩa maikaraga. Aya, good. Haya, ni wega. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu Kristo. Mũrĩega. Njothekera volume ndireigua wega. Wĩra wakwa nĩ wa gũtangatha, koguo nĩ menyaga macini ciĩ njega na itarĩ njega. Ithe tiguo. Nĩ mũigua nĩ ciagagira. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithi ũcio ũngĩ mwĩre Ngai nĩ akwendete na akũrathime. Mwĩre happy Easter. Soke mwĩre you look smart, fantastic and glorious. No amwĩra ũguo. Wona mũndũ tarakwarĩrio menyo ũcio ti mũndũ mwega.
Ni akugeithia. Ni akugeithia. Haya, muhe high five mwire happy Easter. Ni akugeithia wega. Ni mwatwana wega. Haya, mundu wageithio ni ibo wake guoko igwe ko ni iba ni akugeithio wega guoko guo na nigetha njitiki ni akugeithia oya guoko gwake wo iguru guo oya guoko gwake guo wo iguru mwegeke na kuku gigutarari na kiri ohoro. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni tukwenda kugatha ritwa ria mwathani. Murori wa Israeli uria utahitagwo ni toro uria watuma tugomane thiini wa gikaro giki. Hama ritwa makwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja. Jesu Kristo na ni twende gunene muno ni tondu wa kuhonokia na kunjiguira tha. Tondu tigane we wahonokirie na kinjiguira tha ndingikire hau nginyite na ni ngwenda gutia ritwa ria kiria mure ni tondu wa ugwekite. Although uhonokio wakwa ti wa mutungatiri wanyu, nie ndiendaga wana wandehera wana ni tukuonana nawe. Kana we ni uturagwo ritho ati mundu aguturage maitho uguo tondu wi muhonoku. Koguo na inyu muhana oro tani. Uhoro ucio ni mwega muno na ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa guturehe thiini wa gikaro giki. Nyina Njomo tige guthie muno riu ikaroro haria. Sawa kiambe ugithie. O toguo ndaiga ni njitagwo Ngugi wa Karanja na wira wakwa ni wa kumemerekia. Ndutaga wira kuria gwa kameme miragera kwibanga muthenya wa Sunday ta hwae ndithe ndirakiri kuo. Na ni tondu wa wega wa Ngai ningenagira uhoro ucio na ni tondu wa ningi utugi wa Ngai. Mundu wina thimu itagwo ya Android ni ri kindu gitagwo mundu wina wifi ni ari kindu gitagwo YouTube na ko YouTube ni kuri TV itagwo Ngugi wa Karanja MCTV na ku ni ndutaga wira na muthenya umuthi turugamite haha turorerwo ni andu thi ngima maratunyita ugeni na ningwenda tumanyite ugeni uhuria kamera uguo tumanyite ugeni. Riu ni ukuoneka America kuri guothe uturaga wiriragirio uguo. Mere Ngai ni mwega. Mere Ngai amarathime. Ngai aromahe favor tondu Ngai ni mwihokeku. Thank you. Riu andu acio kuu ndutaga wira thiini wa YouTube. Kuu nikuo tuthiaga. Mutumia uyu nerwa thina hari uguo thutha. Andu othe mathi makionagirio naku. Ithe mutiura tugucirite. Othe mathi matindikitwo naku. Ni tondu wa wega ucio wa Ngai ningenagira mwathani ni tondu wa kunjiguira tha. Na kuu kwa Ngugi wa Karanja MCTV tuikaraga thi tugathikiriria andu othe na tukahe mundu mweke wa kwiyaria na akahe na rugano rwake kuringana uria we angiona kwagirire. Na ni tondu wa wega wa Ngai o tugithi na mbere na gutungata muingi Ngai ni atuheire ministry ya goro muno. Ministry ya guthii kuri icagi-ini twathi kuri icagi-ini tukarora ringi andu ringi aria matehotete ringi nyumba cia wiragwa na matienda andu akumakira na tukahota gukorwo tukimateithiriria haria tungihota ni undu wa ugoci wa ritwa ria mwathani. Na kuma hindi twambiriirie uhoro wigie gwakira andu ni njo itura riri ndanaka nyumba ingi mundu wa ithe mutiu guku ndanaka nyumba ingi na ha rugongo. Na kuma hindi twambiriirie hau nginya hau tukinyite ni twakite nyumba 60 ino ya wa Njomo ni ya 60 na horerei mwathani ruhi na ithue ko mohota ukorwo mukirora wira uria turutaga ithue turutaga wira very simple. Twathie kwa mundu uria twikaga no kumwakira nyumba tu tarungira nyumba ino na twikite no kumea tumioete na mahiga twamioya na mahiga tugacoka tugekira mabati twekira mabati tugacoka tugathondekera mundu muturire. Riu guku gwa cũcũ wa Njomo hindi atugukire thiini wa ta wiki ta ithatu thiru ni twakorire mutumia uraikara maisha moru muno tondu hiria ndacerie thiini wa gikaro giki nyumba ya cũcũ yari na ihoro riari nene one toro ndarabatara ni arabatara kuona mundu akihituka na ni nyumba yatigitie hanini tu kobra iyo irairite thiku ithatu niramukorereire ndina mamuthenya umuthi tutingire kuhingura nyumba tungire mathiko ma cũcũ wa Njomo no naguo mubango wa Ngai tiguo wa mundu. Nake Ngai agituma mbere no ni ngwenda ukahoya Ngai agakugwaga mbere angikona mutino ugukiire mbere agaguthiaga mbere agakugiririo kinye tondu Ngai ni mwihokeku na ni mutugi. Riu koguo hindi ndokire thiini wa gikaro giki na ngiona nyumba ya cũcũ ri hana kindu kimwe ndanyitirwo ni kumuiguira tha na ndamuiguira tha ngiona undu uri ingika tu no gutigira ni tumuthondekera kanyumboro kanini tu gake nigetha aikare ko na ahote guikara matuku maria Ngai ekumurathima maria gukure muhuro uyu wa riua. Na riu muthenya umuthi twi thiini wa gikaro giki riu cũcũ ni twotete kumwakira nyumba ino murona haha ino ni nyumba ya rumu igiri ina sitting room na ina bedroom nikei tuhure mwathani tondu wa uhoe.
na keshosho nitumwakire riko tondu mwigicagi ni kuri nyumba nene na ni kuri riko na riko riri ni ria ngũ niko ngirora turithondekete ni ria ngũ riu nake ni tukumuhe riko muthenya umuthu niki ituhure mwathani uhi ni tondu wa uhoro ucio shosho ni turamwakire haha hena kioro na haha hena bafu nigetha tukagatha ritwa ria mwathani ni tondu watha cia mwathani hindi atuoka thiini wa gikaro giki shosho ni atwirire ni ari mwanake wake unyuaga njohi na ni mumui tondu muri andu aitura nie ndie ndamuona na maitho na ndie ndatungana nake no hindi ndaiguire ni akomaga riko ria mamu wao ni ndaririe na maitu na gugituika ni ari handu angiakirwo riu ona mwanake ucio ni tumwakire kanyumba gake haria kianda kana ni anyuaga kana ndanyuaga ritwa ria mwathani rireka atia tondu kunyua gwake agakugiritie Ngai ariuke riu ku kungi ni gwake na Ngai na andu acio manyuaga njohi ni ngwenda twambagie kumoya uhoro wa unyui wa njohi ni murimu ukoragwo thiini wa mundu na mafataraga mahoya maingi muno nigetha Ngai amarute thiini wa minyororo we mohete nigetha amatware kundu kuria guothe Ngai amatwarite ni tondu wa wega wa Ngai twarikia gwakira mundu mucie riu shosho wa Jomo thutha wa kumwakira mucie uyu ona tungimwakira nyumba nene na twage kumuhe indo cia nyumba uhoro ucio no ukorwo wage gukinyanira tondu haiko ndarahotete kugura ibati rimwe ni indo cia nyumba ekuhota riu shosho wa Jomo guku ni tumureheire gitanda kiega na tukamwikira gikondoro na miringiti na piro nigetha ikare wega na ni tondu wa tha cia Ngai shosho ndari ikare sofa set ni tumureheire sofa set na tukamurehera metha iyo nigetha mutumia ucio aikare ta andu aria angi na indo icio ciothe cie thiini wa nyumba ino ni tumurehere indo icio ciothe na shosho nera ni requestaga maundu meri tano ima guku ni ananjuragia korwo kwahoteteka tu ndimuhe itangiria mai na ni aranjiraga korwo kwahoteteka ndimwikirire thitima maundu macio ni meri aranjiraga bohorere utakwika ni ngumuhe wa kihura ruhiniki no nie ndeka assessment yakwa ta ngugi wa karanja nie ndikumuhe itangi wa kamande tondu mwina mai mungihe mamu wanyu me haha thutha kiria mutangiota ringi mungikorwo mwina uritu wakio ni kumwikirira thitima na nyumba ino turaria thaici ndiri na thitima no ni ndaria na andu aria mekagira thitima thitima yo kurutwo kwa kamande uria igucio yuke ikirirwo na korwo kwahoteteka agikorwo ti umuthi rucio kana kungigatuka shosho wa Jomo ne ukorwo ikirirwo nyumba ino thitima na onage na thitima ta andu aria angi nigetha ritwa ria mwathani kagocwo riu maundu macio mothe nimo matumire tuke muthenya umuthi nigetha tukungwire tuonanie uria Ngai ekaga ni tondu Ngai ni mwihokeku mumenyerete kuona andu maraka maundu tondu marenda ite cia siasa nie ni njugaga ati nie gutire giti gia siasa nyendaga ni nyenda kuruta wira wa mwathani nigetha andu makamenya Ngai ari kuo na ritwa ria mwathani rikagocagwo tondu Ngai ni mwihokeku no he na kaundu kamwe ngugweta kamwe kana twirigu tondu kwenda guikara muno no muthi ndienda kwaria muno tondu kuma hindi iria tuokire thiini maundu mothe mahotekaga tu ni wendo kuma hindi ndokire thiini wa gikaro giki ni ngereire mbara nyingi spiritually ni wega gutariria tondu ungikora mundu ohetwo ni undu ni kuri mahinya mohaga mundu magakwira ndukakira haha na ndugathie na mundu angeremwo ni gukorwo akihinga kuria irio na kunyua no hote ku identify thina waku rimwe no utura wohagwo ni thina na nduramenya thina ucio niki na thina ni uri kihumo kiaguo na gitumi kira kinene muno gitumite Jesu Kristo akwe na ariuke nigetha atuhe roho mutheru wa Ngai andu ingi muno mena mathina muthenya umuthi ange mareciria ni mbeca matari ange mareciria ni maundu manene muno matari no kindu kimwe andu magite ni roho mutheru wa Ngai thiini wao tondu kiu nikio kiheo Kristo aheaga na roho mutheru wa Ngai ingira thiini wa mundu niwe ukaga gucenjia maundu maria mothe marituite muture-ini waku roho mutheru wa Ngai niwe ukwiraga handu haha ti hega ni urabatara kuhoera roho mutheru wa Ngai aingira thiini waku niwe ukuheaga indo iria ingi ciothe urona ero cio ngimuriganitie mathina mare mothe winamo ni tondu ina roho mutheru wa Ngai gotire kindu kinene muno Kristo aheanaga muhuro uyu wa riua Ngai angikwenda akuheaga roho mutheru wa Ngai na roho mutheru wa Ngai oka thiini waku niwe ukuguuragiria maundu maria we utoi
maundu maria makuohete roho mutheru wa Ngai okaga gupointera nigetha agakurutira na ikio tuinaga atiriri andu aria tuthia kanitha wa mutaratara roho mutheru atonya ngoro agatharia mwako wa tene agakogi enie ngumuthaitha mukiriririe muiyuritwo ni wiguano andu makoragwo na mbara ni tondu wa kwaga roho mutheru wa Ngai ucukanaga tondu roho mutheru wa Ngai roho mutheru ndangitura etwo ni ndwira ningi ndanginyuanira gikombe kimwena koguo kire gitumaga muone andu ingi muno mena mathina maingi muno thiini wa thi ti kwaga mbeca ti kwaga maundu maria mangi mothe ni kwaga roho mutheru wa Ngai na gikorwo hena kindu ngwenda hoe thiini wa isteno ni wire mwatha ni ngwenda roho mutheru wa Ngai oke thiini waku nigetha ahote gugutheria na ahote kuhingura mirango ĩrĩa yothe iho roho mutheru wa Ngai atonya thiini waku mundu ucio turaga umumenete no karemwo ni kumurekera ni aguteithagio murekere tondu ucio niguo roho mutheru wa Ngai ekaga roho mutheru wa Ngai oka thiini waku eheragia maundu maria mothe makurigicaga na akambia go position nigetha wambirie ku receive uhoro wa Ngai na Ngai akuhingurira mirango na ikorwo hena kindu Ngai angituteithiriria andu ingi muno na mana hoya na mathie kwe ndungata ya Ngai andu ingi muno mathia kuri mwathani mathi kwa mwathani mamwiraga mwathani ndirenda uhe ciana ciakwa wira no nake roho mutheru wa Ngai agakwira thina waku ni gukorwo ndutiite nyukwa roho mutheru wa Ngai niwe wikaga atia uguuragia no wicirie mathina maria mothe uragerera mandiko migaga atiriri ati muciari ni Ngai yaku ya keri muciari ni Ngai yaku hindira mamu wanyu atari mukenu gutire gikeno ungiona muhuro uyu wa riwa atangiko ni atumia aria kwigurukia tondu matikiagaga no we ni ubatie kuruta wira waku kukungi utigire Ngai riu rim ni ngwenda kuhoya Ngai ni ngwenda go challenge wa Kamande na Jomo na aria angi ni ngwenda munyitirire mutumia uyu maitu tondu riria ndirokire guku ndirarora ni ndironire kimwanya kiu kirariho ona mbere ya njukite ni kingirathingitwo na ndoro right ni horo wa ma na ni ngwenda kumwira kuma hinde ndambirie project ino tondu ni ngoretwo ngihoya arata kwa mbeca arata kwa ingi muno matinahe mbeca no kindu kiria kiratumire ndikrie project ino tondu ngoro yakwa ni irendete mutumia uyu agie na wikaro na ndenda kuhandira Ngai kigongona tondu nani ni njiarite na ndina ciana tondu kiria mundu ahandaga no kiageka atia tondu Ngai ti muria nguru na ni ngwenda kumuthaitha andu aria mwiha mwina aciari na ndiga wa Kamande matirorete mamu wao ni tio ndirariria ni tha ici ndugamite haha na ndirahota gwakira andu acio 60 ni ndie ndaka gwakwa ndiri no kuma hindira Ngai andeithirie ni njakire maitu nyumba ya mbere na ngamwakira nyumba ya mbere riu tha ici maitu ikaraga wega kungira ena nyumba njega ena thitima njega ena mucii mwega tondu muciari atuika wa gukorwo agikurathima mirango ni hingukagwo niki ndi muhiano umwe nigetha ndimutige nakio mwaka wa 2015 ni ndagite wira kahinda kanene na ndaga wira ndariri kwa radio Maria nikuo ndarutaga wira na ngigia na revelation ati muciari ni ari na kirathimo anguire ngithie kuri mami hindi baba itu ni akorirwa huruka ngituria maru mbere yake ngira mami ni ngwenda undathime mami akihoera na akindathima ndianinire wiki igiri itandikitwo wira kwa Inoro aciari aya muonaga no akorwo ti mwega ni wa murigarigo tondu kwina andu matangiendeka wa Kamande kwina mundu ngeria kumwenda no ndangika atia no we ni ngwenda guguthaitha ruta wira waku kukungi we mutikorania kiuria na Ngai na warora muciari wa murora na njira njega Ngai ni ari mirango ahinguraga we tondu aigite atiriri
na nĩ ngwenda kuga haha mũtungatĩrie haha thutha wa kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuĩtwo nĩ mũtungatĩri na Ngai we mwene kĩrathimo gĩa kerĩ nĩ kĩa mũciari no tanamba gũthiĩ kũhoerwo nĩ mũtungatĩri ũturie maru ũkĩrũgarũgaga kũu amba wĩiguithanie na nyũkwa na thoguo makũrathime angĩkorwo meho tondũ Kristiano ũbatie kuma gwitũ mũciĩ nigetha tuhote gũtambia ndũmĩrĩri ya Kristo. Kristo akiuga ngamenya mũrĩ akwa mwaikara mwendanĩte na ĩko ndũngĩhota kwenda mũndũ ũcio mũriganĩtie ona Ngai ũrĩa ũtarĩ wona ndũngĩhota kũmwenda. Koguo nĩ ngwenda kwĩhoya ithuothe twĩ haha na to ona neighbor ũcio waku angĩkorwo ndũhotaga kũmwenda ndũngĩhota kwenda Kristo. Ithuĩ ahonoki nĩ ithuĩ tũrekete rĩtwa rĩa Mwathani rĩconorwo tondũ twĩtuaga ũrĩa tũrĩ ahonoku no tũtihotaga gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa Ngai endete. Rekei twĩrutanĩrie nigetha tũtikanage muoyo nigetha tũtũre tũgocete rĩtwa rĩa Mwathani tũima mũhuro ũyũ wa riũa. Na nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa cooperation ĩrĩa hetwo nĩ Jomo na ngaheo nĩ wa Kamande na wa etagwo atĩa wa Jimmy tukahota gwaka twĩ hamwe ithuothe no mũthĩ tũkũheo kĩrathimo tũrĩ ithuothe tondũ nĩtũrutĩte wĩra ũcio nake maitũ twaheo kĩrathimo nawe ũtũrathime kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Na ndakwĩrĩra ũndũ ũmwe nyũmba ĩno yaku ĩna indo ciothe maĩ ũrĩgucagia kũrĩa harĩa hena maĩ kũrĩa kwa Kamande kũu nĩkuo kũheo maĩ ũgucagie no thitima nĩ ũgwĩkĩrĩrwo nĩgetha wĩikare ta andũ arĩa angĩ a kawaida tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkwenda kũgatha rĩtwa rĩa Mwathani ũcio watũma tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kĩu tu nĩkĩo gĩtũmire tũmwĩte tũke twĩre Ngai nĩ mwĩhokeku mũno mahinda-inĩ me mothe. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekũruta wĩra ũyũ arutaga nĩgetha egocithie tondũ rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo na rĩrokumio. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ithuĩ no tũiguĩre nyina wa Jomo tha-rĩ Jomo ũrĩa we mwene aciarĩte. So maitũ nĩ ngwenda wĩikare na ciana ciaku ũmarathime na matiraregete gũgwakĩra tondũ nĩ maregete matirarĩ na ũhoti tondũ ko menaguo nĩ mangĩragwakĩire. Nĩ mũĩ economy ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Angĩkorwo ndeka mathabu ngiga angĩkorwo Jomo arutaga wĩra wa kũhũra mahiga rĩngĩ athũkũmaga ciringi 300 oro mũthenya nĩguo. Haya ibati rĩmwe nĩgetha ta ibati rĩrĩ twakĩte narĩo nĩgetha Jomo agũre ibati rĩmwe arabatara ciringi 800. You can imagine mũndũ wĩna family gwake nĩ kũrarĩo nĩ kũranyuo nĩ kũrekwo maũndũ marĩa mangĩ mothe angĩgacokanĩria ciringi 800 agũre ibati rĩmwe rĩ akarĩkia rĩ no aremwo. Rĩu koguo tutiũkire haha kwanĩkana kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe tugire gũkũngũĩra ũrĩa Ngai ekaga tondũ cũcũ wa Jomo Ngai nĩ aramũtũmĩire ũrĩa arendaga kũmũtũmĩra nĩgetha amũteithie. Nawe nĩ ngwenda gũkũhoera ũndũ ũmwe ngĩikara thĩ onawe Ngai arogũtũmanĩra maũndũ marĩa mothe ũtũraga ũhatĩte. Inyuĩ mũtigakĩrwo nyũmba nĩ inyuĩ mũkeyakĩra tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na mwereke twende Ngai na tũmũtungatĩre na njĩra nene mũno tondũ Ngai angĩendwo na angĩhokwo nĩ ekaga maũndũ ma kũgegania. Angĩkorwo no ateithie mũtumia cũcũ ũyũ wa Jomo andũ matimũĩ andũ matarĩ matũngana nake moke mamwakĩre na marĩkĩrĩria mathiĩ Ngai ũcio nĩ wa gũtĩo mũno nĩ wa kũgocwo. Na rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra cũcũ wa Jomo niĩ wĩra ũrĩa Ngai arahete waku nĩ ndarĩkia tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno manjetereire bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha thiĩ ngamatungate. Wahoete Ngai akũhe nyũmba rĩu nĩ akũhete nyũmba. Ngai nĩ arakũheire indo cia nyũmba na Ngai nĩ akũhete indo cingĩ ciothe marĩa ũtanona cũcũ wĩiganĩre tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Na ndĩrakwĩrĩire nĩ ngũkũhe gakuo ga kũhingũra nyũmba na ndĩna ngiri 5 ciaku haha ngũgũikĩria nĩgetha we ũthiĩ wĩbange na wĩke maũndũ macio mangĩ mothe wĩho. Na kwĩna mũtumia ũrakwĩrorire kũrĩa Amerika nĩ anjĩrire ndĩmũhe namba yaku nĩ arĩ gũikagĩria kanyamũ kanini oro mweri ũgekaga shopping. Rĩu kĩndũ kĩmwe tũkwenda wĩke nĩ wende Ngai na nĩ ngwenda gũgũtiga na ciugo ici atĩ ũngĩkorio no wagwakĩire mũciĩ ũyũ ndũkanagwete rĩtwa ũkagweta mũrori wa Isiraeli ũcio ũtahĩtagwo nĩ toro tondũ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gwĩka wĩra ũyũ na gũtirĩ siasa tũreka gũkũ na gũtirĩ gĩtĩ tũrenda ithuĩ tũkwenda kuga Ngai nĩ wa gũtĩo na nĩ wa kũgocagwo. Ngai ũcio wa kũririkana ũtũre mũinamĩrĩire na wathiĩ to gũtũririkana rĩ ũgatũhoera nĩgetha tũrũgame wega tondũ ahiki arĩa megũkũ matirareka tũhorere maitũ.
ugatuhoyagira nigetha tutikanaime wega-ini wa Ngai. Andu aingi muno aria twabangite tugakira makaga. Koguo Ngai akurathime na gwike wega. Finally, andu a muci uyu ni ngwenda wa Kamande na Njomo ni nguretwo guku ihinda inene, but ni ngwenda murikire mahoya-ini. Resistance ile ndirari nayo kundu guku wa Kamande, you need prayer and fasting. Njomo ni urajigua? You need prayer and fasting. Tondu ni kuri na maundu mamuohete guku. I can ni joy tondu mwathani we undumaga. I can sense in the spirit ati kundu guku ni murabatara mahoya maingi muno nigetha Ngai amuohere. Ti amuohore, amuohore tondu Ngai ni mwihokeku. Na ni nguretwo ngimuhoera muno na ni nguretwo ngimuthaithira Ngai ati Ngai aromuteithia. Na mungikona Ngai amutumaneire mumenye ri Ngai ni amuririkanite. Oguo tu. Na mumenye maundu maria mothe maratuire mamuohete ni Ngai ni ambia kumohora. Oguo ndamwira ni nguretwo ngireceive attacks nyingi muno cia mucukani. Na ni tondu Ngai ni anjitie nake ni equip ni tondu wa ministry ino. Ni menyaga ndathie kundu uria kuhana. No ni ngwenda kugatha Ngai muno ati ni oka muthenya umuthi nigetha muohore. Riu na inyu oya ikibari kianyu mwike atia? Na nikero na andu mundu agwa hau. Ona we Njomo no ukugwa rita rimwe hau uguo nduri uragwa. Koguo ni tondu Ngai ena hinya na Ngai e hamwe na inyui. Na ni ngwenda kumuhoya muikare mwendanite Njomo na atumia aku eri muturie wendo. Tondu Ngai nyamuteithite mutikanareke mwamuranio ni mundu, muture na thayo wa Kristo. Tondu kuria gutari wendo Ngai ndakoragwo ho. Inyu na nyui ndwa itura mutiri andu wega. Ona inyu no ngumucuka mundu wothe muhonoku guoko iguru. Aikoro i muhonoku na nduhithaga ithitu njege kyo ya guoko wega. Good, thank you. Kia kiratuma njuge mutiri andu wega ni tondu riri ona inyu nyumba ni muronete ti njega niguo no muona guti undu murekete tiga mutungatiri wanyu uronete na akanjira tubangane na mutungatiri wanyu ni arambiriirie inyu murekete ati inyu ega nyu ahonokia aya muthia mukiugaga ehe nio ni uguo tiga kuga aca niguo mugaga tondu riri njuria atiriri ndenda kumuria kiuria kimwe andu aitura mundu mwe witu angikorwo gwirwo ni nyumba ri na ni guthi ngukethingukite ri tunginyitana tugire mai ruwi ri tuke tukie ndoro ri utuku ucio twikire gatagati-ini ka nyumba iyo ri no irare thinguku. Koguo nawe ungikona Kristo agikuonia undu arenda wike undu ndukanone mundu wina thina umutigie oro uguo. Kwina andu ingi muno mena thina guku na no ko ringi mabataraga o ihoya riaku tu ahingukirwo. Nikei tutuike Kristiano mekwenda Ngai. Nikei tutuike andu mekwenda Ngai na ciiko citu cionanagie ati turi ahonoku na ni twendete Ngai na ni tukwenda kumutungatira na ni tukwenda kumuturira. Nigetha ukristiano twitiaga naguo ugie na sama na tute gutungata Ngai thiini wa maundu maria mothe tureka. Ko ni ngwenda kumucokeria ngathoro na inyui tondu wa gwitikira guka. Tondu na inyui kuoire guoko kwa Ngai nigetha muke nigetha turathime mutumia uyu na twamurathima nigetha agie na mucie na agie na mucie ahote guikara maica ma andu aria angi. No cucu ni ngwenda kuhoya tu waturirikana ugatuhoera ikare ugituhoyagira nigetha Ngai agatuonekaga na andu othe matumaga thutha amwe menja ya bururi na andu angi mekura kungi guothe na inyui tuhoyaga mabati mugatuhe na inyui tuhoyaga ndira mutuhoyaga tumuhoya mugatuhe. Ngai witu aromurathima na aturi amwikite wega ona inyui kirathimo kia Ngai giture hamwe na inyui maundu-ini me mothe. Ndikwenda guikara muno tondu na ni ngwenda gutengera guthi kuona mami witu Njomo na Njomo ni ndirera ndukanare na thitima maitugu atari na thitima gwaku gutikana rio mutu maituguo watarite ona kana ni mwega kana ti mwega Njomo wirutanagirie tu oguo tu Njomo na njigwe ni ukurathima na gwike wega na ni ukuona Ngai uria ukurathima na ni gugwika maundu mega. So Ngai amurathime muno. Cucu uhoyagire ciana ciaku mena rwendo rumunene rwaku wikare ukimuhoyagira na hingo ciothe ukare ukimarathimaga ona we angikorwo wana mahitiria to no kuona nduri mwega ile ti horo mwega ugaikara thi nao ukamahoya
njiraga mami atiriri ngirikiriria ngamwira riu miaka yaku riu ni thire muno na riu ndutigitie matuku maingi muno ma gutura miaka iri utigitie niyo menini gukira iri uturite tondu mami na aroete miaka 70 ureca kuo ni gutura miaka ingi 70 ko ninyi murenda kuraga mami miaka yo Ngai atuhete menini tondu na ni nditigitie meingiri o iria Ngai ekuhe tondu na miaka 30 ni meingi muno kuri Ngai tau ndatigia miaka menini nginya miaka 70 iria Biblia yugite niho mundu wothe witikitie Ngai agakinya atanongererwe kinye 80 ni ngwenda atumia aria mwi haha tugie na responsibility ya kuhoyagira ciana citu na tuikarage tugitheragia tondu Kristo no okenda gikoro yothe we nyina wa ciana tondu rurira rwa mwana waku rwanyitanitio nawe kuma gikonyo giake kianyitanite na nda yaku ungirira Ngai na kigi na wina kihoto Ngai ni ohoraga ciana ciaku na tutigakue ngoro ni mahoya tutigakue ngoro ni kumathaithanirira ona ucio nyuaga njohi mutikareke tukue ngoro niyo muthenyo mwa mithenyo mwe Ngai no akamohora na ature maundu mao mothe matuike ma gucenjia gutuikaga atiri mutumia uria muhoi no ahonokie muthuri wake mwana uria wiciarire tuthi na mbere na kwenda Ngai tuthi na mbere na kumwiheana hariwe tondu Ngai andũ othe meheanaga hariwe ni amatwaraga kundu kumwe kunene na mwike wega je mweke uyu ndimundithirie Easter njega yuri ni ndathimi cia mwathani muthi na mbere na kwirorera kameme muthenya wa Sunday kwibanga na we wina gathimu gathimu wathi kuwu uguo YouTube no uthi wire mwana waku arora YouTube tega YouTube social uga YouTube arora YouTube na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you so much. Asante leke ituhuri gugiruhi rwega rege. Thank you very much. Nigetha tuhote guthie mbere tondu turi kwa wa Njomo nigetha tuhote guthie mbere tondu turi kwa wa Njomo nowe uguka utugeithie nigetha twakinya hau tuthi hau hangi mbere aya ni andu aya othe ni ukuhota kunyita gaka nyita gaka ugeithie andu Mwathani agocwo amen muri okwo wega niganete muno ndina gikeno kinene muno ni kana gakwa kairigithathi niko kanjoete iguru ngaigua ndene thayo titagikeno titamaithori ni uria ngenete ndamenya umuthi ngurara gatanda kega ndamenya rucio ngokira hingure ndamenya rucio ngokira njikareire gatanda keru na kametha keru kagukiri wega ugenate wega kithio ti ucio Ngai amarathime kundu guothe maruma na Ngai amatungatage na mahinguragira mirango nginya mutungatiri uri uhangite na akahangania na Mwathani Ngai amarathime Ngai amurathime muno na Ngai amuheaga indo nyingi inywe mumenye korora micira na thina Ngai amwamukagire amutongoragie amuheage maundu mega na athimaga mutungatiri akamuhe gya kuria na gya kunyua ndakanage gya kuria na muongerere ciana ni ungiro igoguo muongerere ciana ona muongerere ciana kane nyine roka rwembo kara gathaka karia ngikenera mutungatiri ambiriria ni wako ukuina sawa sawa ruriku kwenda ruriku kuma irathiro ni rau Ngai we ni uturoraga na ritho riuire ni niwe utukinyagiririo tugi waku utuku riria twitoro
we niwe ũtũrangagira na kwaroka gũkĩoga tu ringa kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova. Thank you, ikarai thĩ. Thank you. Nĩwarĩkia? Kĩarĩkia mũtungatĩri. Rĩu niĩ mwĩkĩte wega mũno, gĩikaro gĩkĩ mũgomanĩte, ngaigua ndĩ raha nyingĩ na ngũrara na raha nene mũno, ndĩroigaga ndĩ mũmene, na rĩu ndĩrona rĩu irio ũyũrĩte gwakwa ng'a. Thank you, tumuhurire ruhi. Asante sana. Lekai tuhurire Ngai ruhi rwega. Thank you very much. Ni tondu wa nginya hau twakinya. Riu ni tondu ni waigua ni twa challenge ni ngugi. Bwana Yesu asifiwe. Andu a itura riri ndamwita hangi mutikareke ngethe ngugi. Niguo? Mutikareke ngethe ngugi. No tondu ni twa challenge wo ndamwita handu hangi na tutiguthie no ko ne guthinga tuthinge to make sure nyumba yake ndikugwa ucio tuguthi hariwe. Mwathani arogocwo. Nigwenda kuga twina athuri a kanitha aingi ndirona guku akuria mamumbu na akuria karaha toya iguoko moko manyu na iguru guo nigetha ndimu appreciate. Thank you very much. Thank you. Tumahurira iruhi. Twina pastoral team na leaders na muhunjia no acio no nguhe mweke matugeithie nigetha twarikia tuthomerwo mathomo maria megututongoria tuigue kiugo kia Ngai nigetha tuhote kuhingura nyumba ino. Koguo tukwambiriria na waciko haria muico tuthii uguo. Mwathani arogocwo. Hamaritwa ni Mirikanya Abraham Yuro. Niaraha muthenya umuthi ni honokete. Kristo wa Ngai niendete na mbere na gwika ngoro yakwa wega na kumuhe kiirigiriro. Ni ngoretwo ngiciria wa Njomo muno ni undu wa maundu maria akoretwo agika. Ni aruithagia ngoro yakwa muno. He hindi twari na Paris get together andu mangiririkana last year. Ni twacemanirie nake na harugongo akinjuria Waciko thoko ni yari ya Paris. Ngikimwira ni Sunday yugiukite. Akinjia ngukuragia na no ko ndangirikana ndi akuririkana. Ndina irigo riakwa ri hau ndaugire riu ndikahutia nginya riria tugakorwo na Paris get together. No nduria wari wa magegania irigo riu ni akuire na akirehe kanitha wa Mamumbu. Irigo riu uko ndirahetie uko ndiwe marigo muno rietagwo Kibutu. Na irigo riu riumire mbeca imwe nyingi muno thiini wa kanitha wa Mamumbu. Ngira Mwathani ni undu wa ngoro ya wa Njomo akamuririkana muthenya umwe. Ni gikeno ndinakio muthenya o umuthi tondu Ngai ni aririkanite mutumia uriku o njira iria Ngai aragereire tutaciui ni arekire atia. He ndimwe tukite twina wa Karo kenjugio wa Njomo 2020 kwari hindi ya COVID-19 ni twagayanagio matura tuke pastoral tondu andu matiathia makanitha-ini na twina wa Karo tukiho itura ri ni mutungatiri wari kuo wetagwo Muya. Rira twokire muci uyu aturora akirira akinjuria inyuĩ nĩ inyuĩ mwatumwo nĩ Ngai. Ni atuheire rugano ndikurutangatha haha no tugicokia mundu wari thi mundu wari erute muoyo agicoka muoyo. Mwathani arogocwo. Kiria Ngai augite ni giaku ona watura miaka igana ni giaku. Bwana Yesu asifiwe. Uguo akamande mwero kwi maundu mohaga andu thiini wa family. Uguo mwero mutungatiri na niguo atiga gutuhunjiria na no twaririkanio ati kwi maundu meheraga thuru kwihinga kuria irio na kunyua. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithuĩ maundu maria matuhete thiini wa family citu uguo turero ni ndungata cia Ngai twihinge kuria na kunyua tuhoere tuone kana ni tukuhinguka. Mwathani arogocwo. Na wona tuohoka ithe tutigugikena na tukahingoragwo maitho ni Ngai tukahota gwa nginya gucokerithagiria nyumba cia aria ciikite ata cigwite. Mwathani athi na mbere na guturathima arathime mutungatiri
na arathime arĩa othe maragĩire na mũrigo wa ũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ngai wa muoyo aramarathima na ameke wega. Nguhĩ Ngai wa matu-inĩ ũrĩa ũrathimanaga arokũhingũrĩra mĩrango. Ũroteithio nĩ andũ aingĩ kũnyitagĩrĩra arĩa angĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Rekei tũtungatĩre Ngai, tũtigakoma kaburi atatũhete kĩrĩa gĩ gitũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na nĩ njĩtagwo Grace wa Kirugi kana nyina wa Shiko. Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ akahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Niĩ nĩ gũkena ndĩrakena ndoka mũciĩ ũyũ, no nĩ ngĩgĩte na history hi hanini, no ndikĩrĩ ndoka mũciĩ wa Njomo. Niĩ nĩ gũcokia ingĩcokia ngatho na njuge nĩ wega nĩ tondũ waku wa Njomo, nĩ tondũ wa ciugo waria. Toguo ngũgĩ wauga aciari aya aitũ nĩo makoragwo makuĩte kĩrathimo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na gũka gwaku ona korwo rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ ũrutĩte, gũka gwaku nĩ ũkũigwatĩra kĩrathimo. Bwana asifiwe. Na no twa-challenge mũno nĩ tondũ o ũguo kũrerwo korwo oro mũndũ nĩ tũroete, ona korwo nĩ tweranire o mũndũ tũke tũthinge nyũmba ĩyo, ndĩngĩrakinyĩte hau ĩkinyĩte. Bwana asifiwe. Ndĩngĩrakinyĩte hau ĩrakinyĩte ritiguo. Na ũrĩa akwaragia ona nĩ ngũtuĩkaga challenge. Nĩ kaũndũ karĩkũ Ngai ananyonia njĩke ngarega gwĩka? Ona weta wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ Ngai anakuonia ũkarega gwĩka? Bwana asifiwe. Reke twĩkĩre challenge kũrĩ ithuĩ. Tuthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Mwathani nĩ ahonoketie na akamenyerera. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Patrick wa Kariuki. Ndĩrakenera Ngai ona mĩaraho ĩno mĩega nĩ tondũ wa wega ũrĩa ekĩte. Mũini wa rwĩmbo-inĩ nĩakiuga gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera, ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki, ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wethurĩire. Ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu, na karũĩ kahũa wa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtimia wa. Riu amwe aitũ manakorwo makĩenda kũhũthĩrwo nĩ Ngai ta mahuru, no magakoroka makaga gũtuĩka ihuru rĩega rĩgũkinyia nyama. Nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ ihuru rĩrĩa Ngai arendire kũhũthĩra rĩkinyire wa Njomo kĩrathimo ya kana nyama yake nĩ rĩkinyĩtie kana rĩtikinyĩtie. Nawe rĩrĩa Ngai akanenda gũkũhũthĩra nĩ ũkanatuĩka mwĩhokeku, na watuĩka mwĩhokeku nawe no arĩkũrathimaga. Tũgũthoma ithomo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 21 Genesis 21 kwambĩrĩria hau 1 nginya 8. Nake Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte, ningĩ agĩĩka Sara o ta ũguo arĩtie. Nake Sara akĩgĩa ihu agĩciara Ibrahimu. Kahĩĩ o hĩndĩ ĩyo akorirwo mũthuri mũkũrũ, o ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩakinya rĩrĩa Ngai amwĩrĩte. Nako kahĩĩ kau aciarĩirwo o kau Sara amũciarĩire Ibrahimu agĩgatua Isaka. Nake Ibrahimu akĩruithia kahĩĩ kau gake getagwo Isaka Kanani mĩthenya 8 o ta ũrĩa Ngai amwathĩte. Na hĩndĩ ĩyo aciarĩirwo kahĩĩ kau gake Isaka, Ibrahimu arĩ wa mĩaka 100. Nake Sara akiuga atĩrĩ, nĩ Ngai ũtũmĩte theke, onake mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩigua ũhoro ũcio nĩ arĩthekaga hamwe nani. Na ningĩ akĩũria atĩrĩ, no ũngĩakĩrĩire Ibrahimu atĩ Sara nĩ akongithia ciana? Amurĩ ndĩmũciarĩire kĩhĩĩ mũkũrũ. Nako kana kau gagĩkũra agĩtua iria, na mũthenya ũrĩa Isaka atuithirio iria, Ibrahimu akĩrugithia iruga inene. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩone thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 20, tũkwambia mũraini wa 11 nginya wa 19. Johana 20 kuma 11. Na rĩrĩ, Mariamu agĩtigwo arongie mungu-inĩ nja akĩrĩraga. Agĩkĩinamĩrĩra o akĩrĩraga akĩbara mungu thĩinĩ. Akĩona araika erĩ mena nguo njerũ maikaire thĩ, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ
na umwe magoro-ini haria mwiri wa Jesu waigitwo. Makimuria, urarira ni undu ki mutumia uyu? Nake akimera atiri, ni undu ni marutite mwathi wakwa na ndioi haria mamuigite. Warikia kuga uguo akihugura, akiona Jesu arogie na ndamenye niwe Jesu. Nake Jesu akimuria, niki gitumite urire mutumia uyu? No uracaria? Nake akimwira atiri, iyo niwe murimi wa mugunda ucio. Muthuri uyu akorwo niwe umurutite haha, njira haria umuigite, thie ngamuone. Jesu akimwira, Mariamu we. Nake akimuhugirira akimwira na Kihibirania atiri, Raboni, naguo nota kuga murutani. Nake Jesu akimwira, tiga kunyita, amudire ndirambata, thie gwe ithe witu, thie kuri ariu a awa, umere atiri, ndi wa kwambata, thie kuri awa, na nowe ithe wanyu, na kuri Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. Nake Mariamu Mumagidali agithia akira arutwo atiri, ninyonete Mwathani, na akimera ati niwe muru, na ninyonete Mwathani, na akimera ati niwe wamwira maundu macio. Giki nikio kiugo kia Ngai. Lekei turugame na iguru, goca Jehova Ngai wa iguru, tuharirie ngoro citu tuigue kiugo kia Ngai. Goca Jehova Ngai wa iguru, na inya wa ngoro yaku yothe, no mwende muno na meciria maku, na ugi wa ngoro yaku yothe, nawe ndugetigire na ndukamakio. Ndukareke igai ritabu, ndukanegoce na inya wa mwiri, gakenio ni thumbi ya tondu twakinya iguru, thumbi yo ni koma, na utheri wayo gatwika ndu, nawe ndugetigire na ndukamakio. Nyawathi ndukareke igai ritabu, kuigwa mathani nawe ukamaigia. Naguo wendani ugakira igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe, na ndukamakio. Ndukareke igai ritabuthaga. Tikare thi nigetha tuhoe. Aya, na tukimenyerera hau mundu ndagakigwe. Tuhoe. Ngai ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni twagucokeria ngatho ona mahinda maya, ni tondu gatagati-ini ka ungano uyu ni ukwenda guturuta na gutwariria ithe witu wa matu-ini. Ni tukwenda gukwira ni wega, ni tondu tuticemanitie haha ni undu wa undu ongi o wothe. Mwathani tukite nigetha tugoca ritwa riaku, twacuthiriria tuona maundu maria wikite. Kiugo giaku thiini wa ibuku ria Akorintho wa keri gitwiraga ati urutaga mundu kuma riri-ini umwe ukamutwara riri-ini ucio ungi, na kuona ni wambararitie mwari wa ithe witu wa Njomo, ukamuruta riri-ini umwe ukamutwara riri-ini ucio ungi. Jehova Ngai, tuoka nigetha tuge atiriri, niwe wikite maundu maya na ni magiriire tukimona. They are beautiful in our eyes, O God. Ni twambararia ritwa riaku Ngai, ni tondu wa njira iria uhuthirite muthamaki wa thamaki kuririkana mwari wa ithe witu, na riu tukeigua kiugo giaku. Ndanyiha nigetha wambarare, na ndaguthaitha uhuthire ritwa riaku ritio na rigathiririo, ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Mwathani arogocwo. Ni ngwenda kuoya kamweke gaka kumugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa mwathani hindi ino ya Easter. Happy Easter. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umuthi ni muthenya wa thiguku na ni muthenya munene muno,
tũrĩ o kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa kũririkana ũhoro wa kũriũka kwa Jesu Kristo, na ũhoro ũyũ nĩguo ũheaga wĩtĩkio witũ hinya na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩkagĩa na hinya atĩ ona ithuĩ no tũgatũũra tene na tene. Nĩ ngwenda kuuga ndĩ mũkenu mũno na ngoro yakwa nĩ ĩraigua ikenete mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend James Wambũgũ, na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngoretwo ndĩ mũtungatĩri itũũra rĩrĩ, na rĩu ngĩmuona ũguo nĩ njikarangĩte hamwe na inyuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire, na rĩu ndingĩkiuga atĩ ndĩ mũgeni, ona inyuĩ mũtingĩkiuga atĩ ndĩ mũgeni. Na kuona mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyĩte, MC ngoro yakwa nĩ kenete mũno. Ndokire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ mwaka wa 2021, 2022 ngĩikara, 2023 ngĩikara, 2024 nĩrĩo ndagĩire na kũmenya Wanjomo na ngĩmũmenya in details, na Ngai agĩkĩra mũrigo warĩ mũnene mũno thĩinĩ wakwa wa nyũmba yake. Hĩndĩ ĩyo he mbura yaurire mwaka wa 2024, mbura yarĩ nene mũno, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nyũmba ya Wanjomo yambĩrĩirie kũhana nĩ kũgwa. No reke njuge maũndũ ma Ngai nĩ ma Ngai, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tondũ ona Ngai ekĩrĩte ũhoro ũcio thĩinĩ wakwa, nĩ ndageragia gwĩciria ta mũtungatĩri ngwĩka atĩa. Ndarora situation ya parish witũ ũrĩa ũhana, ndagĩthiũrũrũka itũũra igima na ndacũthĩrĩria andũ arĩa ndĩratungata ũrĩa mahana. Mwathani arogocwo. Ngarigwo ngwambĩrĩria ha na ngwĩka atĩa. Na gĩtĩo kĩnene mũno MC njĩtĩkĩria njuge, nĩ ndambĩrĩirie gwetha ũrĩa ingĩka. Ngĩciria hihi nĩ ngurubu ya WhatsApp ngũhingũra ndĩmĩte Hand of Compassion nĩgetha twakĩre Wanjomo, kana ngwĩka atĩa. Ndageria gwĩciria ũhoro ũcio na ndacũthĩrĩria social media ũrĩa atungatĩri marahũrwo, ngona gacĩra gaka ndagera MC no ngũtuba. Bwana Yesu asifiwe. Ngageria hihi nĩ andũ arĩa hihi ndĩrona ta mena igweta thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ndĩmakombaini Angirikani na Katholiki na makanitha marĩa mangĩ, ngwĩta nĩgetha twakĩre Wanjomo. Na ndacũthĩrĩria gacĩra kau onako, ngona ti ta karenyumĩrĩria harĩa ndĩrenda. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩyo nake MC nĩrĩo ngwĩciria wakaga nyũmba yaku ya kĩndũ 50 au ũguo, ya kĩndũ 50. Ngĩcarĩ na ndai mũno, na arutwo ake nĩ maremetwo nĩ gũciruta, na mamũria nĩkĩ kĩa maremwo. Jesu Kristo akĩmera kwĩ ndaimono imwe itangiuma, mũtehinga kũrĩa. Bwana asifiwe. Na nĩ moĩ nĩ ngoretwo ngĩmũringĩrĩria mũno ihinda rĩu rĩrathirire rĩa Lent, twĩhinge kũrĩa irio, twĩhoere na tũhoe. Thank you mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe watwĩra. Ndĩrenda kũrehe kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ nĩgetha tũcoke tũhingũre nyũmba ĩno. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa atĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro. Rĩmwe nĩ tũikaraga tũgeterera, rĩmwe nĩ tũikaraga tũkona tariganĩirwo, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, wacũthĩrĩria Wanjomo rĩ, wacũthĩrĩria njeno yake rĩ, na arĩa maragĩte na mweke wa kũmũcerera maririkana ũrĩa kũrahanaga, ndĩrenda gũkũũmĩrĩria atĩrĩrĩ, o rĩu tũraririkana ũrĩa Jesu Kristo ariũkire. Ngai witũ nĩ aragia, na hĩndĩ ĩrĩa aria ndeyugithagia, auga nĩ gũkũrathima nĩ okaga gũkũrathima. Praise the Lord. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria kiugo kĩa Ngai twathomerwo, na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega
thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 21 mũraini wa mbere. Nake Jehova tauga akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte. Na nĩngwenda mũthikĩrĩrie. Nake Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte. Ningĩ Jehova agĩka Sara o ta ũguo arĩtie. Ta ũgũkĩra ũcio mũriganĩtie nake. Ũmwĩre nake Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte. Ningĩ Jehova agĩka Sara o ta ũrĩa oigĩte. Hena maũndũ merĩ ndĩrenda mũnyite. Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte. Number 2, agĩka Sara o ta ũrĩa arĩtie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro wa Sara na wa Iburahĩmu nĩ ũhoro tũĩ na twanaigua. Na ũrĩa Ngai amaumĩrĩire akĩmera kĩĩranĩro gĩa atĩ nĩ mekũgĩa mwana. Na magĩikara o nginya makĩaya gũthethũka. Sara akĩnengera Iburahĩmu ndungata yake yetagwo Hagari. Na ona ekĩte ũguo Ngai akĩmaririkania ũcio tiguo mũbango wakwa. Ngai witũ arogocwo. Na akĩmera atĩrĩrĩ atĩ nĩ through mwana ũrĩa Sara ekũgĩa Ngai agũtuĩka wa kũmarathima. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kĩambĩrĩria chapter 18 kiugo kĩa Ngai gĩkauga mũraika wa Ngai akĩĩra Iburahĩmu Ngai nĩ agoka kũrĩ we ihinda rĩa mwaka rĩa komanĩra. Mũraini wa chapter 21 ha nĩho tũrona Ngai akĩgegeria Sara. Na nĩho kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ Ngai akĩng'ethera Sara. Bwana asifiwe. Ngai akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa arĩtie. Ningĩ agĩka Sara o ta ũrĩa augĩte. Na ndoka ndĩmũririkanie rekei tweterere Ngai nĩ tondũ ona rĩrĩa tuona ta ikarĩte gũikara kwa Ngai ti kuuga atĩ nĩ tũimĩtwo. Genesis 21 ĩratũririkania ũndũ ũrĩa Ngai augĩte nĩ agwĩka no nginya eke no ekaga ihinda rĩake rĩakinya. Agethagĩra mũndũ ihinda rĩrĩa augĩte rĩakinya. Ageka mũndũ ũrĩa augĩte ihinda rĩake rĩakinya. Ũndũ o wothe ũrĩa Ngai augĩte no nginya auhingie. He makes impossible to become possible. Na nĩ tũkũgoca Ngai mũno rĩrĩa niĩ ta mũtungatĩri ndagiĩkaga nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ. Na ngona nĩ kũritũ mũno Ngai agĩtema njĩra. Bwana asifiwe. Rĩrĩa wa Jomo agiĩkaga I'm sure wa Jimmy na wa Kamande no maroraga ũhoro ũyũ onao makagiĩka mũno meciria-inĩ mao. Na itiguo na tũtiekithio mathabu haha nĩ MC. No kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ Ngai akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa augĩte. Praise the Lord. Tareke ndĩkie na ciugo icio twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Johana 20. Ici nĩcio ciugo cia injiri iria tũrathomaga mũthenya wa ira na iraria ũhoro wa kũriũka kwa Jesu Kristo. Na mũndũ ũmwe ũrĩa wambire kũmenya kũriũka kwa Jesu nĩ Mariamu ũyũ ũretwo Mariamu Mũmagidali. Na kiugo kĩa Ngai kĩratũcorera mbica ya Mariamu agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ na aga mwĩrĩ wa Jesu. Ona Mungu ihiga rĩa Mungu hatirĩ na ona mwĩrĩ wa Jesu hatirĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga akĩambĩrĩria kũrĩra na akĩrigwo egwĩka atĩa. Kuma mũraini wa 11 the Bible says akĩinamĩrĩra Mungu-inĩ akĩona araika o akĩrĩraga
araika makemoria terere abotige kunegena wa njomo na ndugathie handu wambe wikare o hau akeinamĩrĩra mungu-inĩ na acothereria akiona araika makemoria nĩkĩ kĩratũma ũrĩre o rĩmwe Mariamu akĩhũgũra akiona Jesu no ndakuũkĩte nĩ Jesu nake akemoria Mariamu akĩra Jesu ecirĩtie nĩwe mwene mũgũnda akĩmwĩra oko nĩwe woete mwĩrĩ wake njĩka njĩra harĩa mũigĩte nĩgetha thiĩ ndĩwoe na nĩgetha ndĩũcugĩrĩkĩre. Bwana Yesu asifiwe. Na hau nĩho Jesu amwĩguũrĩirie. Mũraini wa 18 nĩguo ngwenda kũrĩkia naguo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, verse 18, nake Mariamu Mũmagidali agĩthiĩ akĩra arutwo atĩrĩ, nĩnyonete Mwathani. Taugai ũguo, nĩnyonete Mwathani. Praise the Lord. Mũndũ warĩraga na wakinyĩte mũico na karigwo ngwĩka atĩa, mwĩrĩ wa mwathi wakwa ndũrĩ haha, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rĩrĩa Jesu aumĩrire ũguo akĩgĩa na gũitĩka na rwĩmbo na akĩgĩa na kũruta ũira akiuga nĩnyonete Mwathani. Na nĩtũkwenda kũnyitanĩra na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũrarigagwo tũgwĩka atĩa na agũikara atĩa, tuge atĩrĩrĩ nĩnyonete Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Hallelujah, twakũgatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakũhoya tũrathimere. Twakinya hau tũkũingĩra gatũrũ-inĩ ka ũhoro na nĩko kũrathima na kũhingũra nyũmba ĩno, na koguo nĩ ngũria ithuothe tũrũgame na igũrũ. Aya wa Njomo nĩ ũkũhe safi. Yes, oka tatuhe chorus. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambarario Ngai wa ngai ciothe, wambara owe mũnene Ngai wa ngai ciothe, eri mawe mũnene ewe mũnene ewagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, eri ewagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe, wagĩrĩ twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe, twagũtĩĩa. Ngai mwene hinya wothe nĩtwakũgoca na nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ tũkũruta rĩa kũhingũra na kũrathima nyũmba ĩno. Ngĩka ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũnyamũkĩra. Ithe witũ mwene hinya wothe na ũrathime ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Aya tondũ tũrĩ aingĩ no ũyũ na mũhunjia tũgũkĩingĩra twarĩkia kũhingũra tũhoere o haha metha-inĩ, tũtigũikara thĩ. Sawa inyuothe mũtigũikara thĩ, tũhoere haha metha-inĩ, tũcoke tũhoere bedroom, tũke tũhoere riko, na ona nja ĩno no tũkũmĩhoera. Bwana Yesu asifiwe. Haya tũthiĩ mbere. Haya tũnyitanire haha na cũcũ mũtungatĩri nĩ tũgũkũria ũtũhingũrĩre nyũmba ĩno itũ. Asante. Thank you. Na niĩ njuge
negwetekera gwika hota uguo mwanjoria ni undu wa ugoci wa Ngai. Yesu ni tugo gokugoca, Yesu Jesu ga turumeka Ngai, Yesu thakame yaku itheragia mweya ndakugoca Jesu mwathani. Reke njuge tungana haha ithuothe nigetha tucokerie Ngai ngatho ni undu wa uguo amuhotithitie gwaka nyumba ino, na ni tukwenda kuga ni thank you muno Ngugi wa Karanja na partners ni tondu wa guteithania gucenjia muturire wa cucu. Rekei tuhoe. Ithe witũ wa igũrũ, we watuheire mũroguo Jesu Kristo atuĩke ũtheri na mũhonokia. Twagũthaitha ũtũhe gĩkeno gĩa kũguũria ũtheri kũrĩ mĩoyo ya arĩa angĩ, na tũgũcokagĩrie ngatho ithuĩ ene. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha rathima wĩra ũyũ witũ na irathimo ciaku, ona ũrathime arĩa othe marĩingĩraga na makoimĩra mũromo ũyũ, nĩ ũndũ wa wendo wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Yes. Nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete, nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete na tũgetĩkia Jesu Kristo, nĩ tũkũhingũra nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tũthiĩ na mbere. Thayũ ũrogĩa kũrĩ arĩa othe, thayũ ũrogĩa kũrĩ arĩa othe marĩingĩraga na makaumĩra mũrango ũyũ. Thayũ wa Ngai kũrĩ arĩa othe marĩikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũhũra rũhĩ rwega. Thank you. Aya Waciko ũkanigetha ũtũthomere thaburi. Thaburi nĩ ya igana rĩa 27. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Itũũra rĩ, guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova, mũrangĩri araraga ehũgĩte ũmana. Nĩ tũhũ gũkũroka gũkĩra rũcinĩ tene, ningĩ mũgacererwo ũguo mũgĩkoma, na mũkarĩa irio cia mĩnoga. We endwa ake amaheaga ũguo metoro. Ciana rĩ, nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciara ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Gũkena rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake wĩire o ta ũguo, o maticonokaga rĩrĩa megũcira na thũ ciake thome-inĩ. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũhoe. Mwathani we ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũmaga andũ arĩa othe marĩtonyaga na marĩikaraga nyũmba ĩno ya metha-inĩ mahurũkage wega ngoro, mwĩrĩ ona meciria, hĩndĩ ĩrĩa megũtereta na arata ao, ona makĩheana kĩrĩra, makĩrĩa ona kana makĩnyua, mateithagie gũgũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha makĩhoya marĩ hamwe, maririkanage andũ arĩa mena ng'aragu na arĩa ahinyĩrĩrie, ona arĩa matarĩ nyũmba cia gũtũũra. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha tũma maũndũ marĩa marĩthondekagĩrwo handũ haha magocithagie rĩĩtwa rĩaku,
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩu nĩ tondũ wa ũrĩa twĩhokete na tũgetĩkia Jesu Kristo, nĩ tũkwenda kũrathima nyũmba ĩno ya metha-inĩ na ũndũ wa maguta maya matheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Haya, tũkũingĩra nyũmba ya toro. Tũtongoria wa Njomo. Haya, nyũmba ya toro. Thank you. Nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩ ngũra magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Tũhoe. Na nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ mwĩnja wa Njomo arĩkomaga handũ hega mũno, ndangĩigua heho. Tũhoe. Nĩ ngũkoma na thayũ na nyone toro, tondũ we mwathani nĩwe ũrĩikaraga ũmenyereire. Mwathani Ngai we ũtacũngaga, ũikaraga ũrorete na ũgathikĩrĩria mabata ma ciana ciaku. Nĩ tũgũgũthaitha ũteithie ũgitĩri-inĩ waku, mwarĩ wa ithe witũ wa Njomo, ũrĩa ũrĩkomaga thĩinĩ wa rumu ĩno, nĩgetha Ngai ahurũkage o wega na thayũ waku, na ndakonage ũru. Oka toro akona toro mwega na ũkamũtungatagĩra. Nĩ tũgũgũthaitha mwathani ahurũka agacoka gũtonya mũthenya mwerũ ena gĩkeno, ena hinya wa mwĩrĩ na wa ngoro ona wa meciria, nĩguo akũgocithagie we mwathani mwene hinya wothe. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nayo nyũmba ĩno ya toro nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete na tũgetĩkia Jesu Kristo, twamĩrathima na ũndũ wa gũita maguta maya matheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩ ngũra magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ĩni ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengio Ngai ũrotũgĩra. Namo mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, Ngai ũrotũgĩra. Nawe aumũkĩra ngatho ciakwa baba, thengio Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩ ngũra magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩ tondũ haha nĩho rĩingĩrĩro rĩake, tũkwenda kũrathima rĩingĩrĩro rĩrĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga, Ngai akĩra Musa ere Aisiraeli mathĩnje na mahake nyũmba ciao thakame. Na hĩndĩ ĩrĩa mũraika wa gĩkuũ okaga akarũgĩrĩra nyũmba ciao. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maguta maya matheru, anointing oil twĩnayo, na ĩrĩa tũkwenda kũhaka haha mũrango-inĩ. Na tũkwenda kũhaka na ũndũ wa gwĩtĩkia ũndũ ũyũ, atĩ mĩrimũ yothe nĩ ĩrĩrũgagĩrĩra wa Njomo na ndĩkamũkora. Na rĩu ona cioho ciothe nĩ tũkwenda gũciohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na twarũgama rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ Jehova Ngai wa mũthingu, harĩa wa Njomo arĩũkaga akaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩ tũkwenda kũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, wega waku ũgĩe hamwe nake na hinya waku ũgĩe hamwe nake. Maandĩko maku matheru makauga ũgĩatha Aisiraeli mahake nyũmba ciao mĩrango-inĩ thakame. Na hĩndĩ ĩrĩa mũraika wa gĩkuũ okire, nĩ kũrũgĩrĩra arũgagĩrĩra, naguo mũthiro ũkaga kũmahutia. Na ũndũ wa maguta maya matheru Jehova Ngai,
nĩ tũkwenda gũtangatha mĩrimũ yothe nĩ ĩrĩrũgagĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ hamwe na nyũmba yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoma angĩgoka na njĩra ĩmwe nĩ ũkamũhurunja na njĩra mũgwanja. Ũmũtũũre ũhithĩte mwarĩ wa ithe witũ thakame-inĩ yaku harĩa Saitani atakamũkinyĩra. Na nĩ tondũ wa ũrĩa twĩhokete na tũgetĩkia Jesũ Kristo, ndaka nyũmba ĩno maguta maya matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ũrĩa rũhĩ rwega. Haya, twauma hau tũkũthiĩ riko. Tũgũthiĩ riko nĩgetha tũhingũre Makue Ngai nĩ magegagia njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ nawe ũnjĩraga magegania na ndũndĩhagia na niĩ ngerirĩria ananena. Tũhoe Ngai mwene hinya wothe na mũigua-tha, we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega, nĩ tũgũgũthaitha ũheanage irio cia kũigana Mwathani thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na ikĩrugĩrwo thĩinĩ wa riko rĩrĩ. Ngai ithe witũ itikanagia ũũru ona ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nake Wanjomo na arĩa othe marerugagĩra thĩinĩ wa riko rĩrĩ, nĩ twagũthaitha ũmagitĩre mogwati-inĩ mothe ma mĩaki ona magwĩtema na tũhiũ. Ũguo twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Narĩo riko rĩrĩ nĩ twarĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie na niĩ ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona ithe na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Tũkũhoera nja ĩno ya Wanjomo tũthi na mbere. Twakũgatha ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa nja ĩno njega ũheanĩte nĩgetha ĩhurũkagwo. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha ũteithie andũ arĩa othe marĩũkaga nĩgetha marehage kĩrathimo na wa kũrehe mũtino kana ngũĩ. Ithe witũ ndũkanae gwĩtĩkĩra akinye nja-inĩ ĩno kuma irathĩro nginya ithũĩro, kuma rũgongo nginya kĩanda. Twaria thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwaku Ngai, nayo mĩtĩ ona mahũa cionanagie ũũmbi waku o ũndũ ũmwe na mahiũ marĩa mwarĩ wa ithe witũ enamo na marĩa kũgĩa namo na indo ciothe iria irĩkoragwo thĩinĩ wa nja ĩno, reke cionanagie riri waku. Twakũhoya matikanone ũũru ona ũrĩkũ thĩinĩ wa nja ĩno nĩ ũndũ wa mũtũhonokia na mũtũgitĩri Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nayo nja ĩno nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete na tũgetĩkia Jesũ Kristo, na nĩ tondũ Ngai nĩ ohoraga na kanina magongona mothe ma ngoma, nĩmo twenda kũharũrũkia na kwananga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na twamũra nja ĩno na ũndũ wa maguta maya matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩu nĩ mũĩ mũciĩ warĩkia kũhingũrwo mũndũ atonya na ruga
he tũrumu twa bata mũno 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 thĩinĩ wa mũciĩ. Ona angĩkũra gũtuĩkaga mũciĩ nĩkĩ? Ate mũciĩ nĩkĩ? Rĩu na nĩakĩirwo kĩoro harĩa nĩkĩo tũkwenda kũhoera. Sawa sawa. Koguo reke no kwĩhũgũra mũkwĩhũgũra wanjomoka tũthiĩ harĩa. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩngũra magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotuge. Yes, haha hena bafu nĩarĩingagĩra ũgethamba wega ũgathera. Sawa. Na haha hena kĩoro, haha nĩho ũrĩingagĩra ũgeka atĩa? Ũgeteithia. Naigua Ngai ateithagia mũndũ? Haya. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ tondũ wa rumu ici igĩrĩ, rumu ya bafu na rumu ya kĩoro, iria cia bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ o wothe. Tũgũthaithĩra cio nĩgetha mwarĩ wa ithe witũ atonya agateithĩka agathera na ndakonere ũru kwa Ngai. Na ũguo arĩthambagia mwĩrĩ wake ũgathera, nayo thakame yaku ĩgathambia ngoro yake nginya ĩgathera ona mũtũrĩre wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa rumu ĩno ya kĩoro, nayo atonya ku agateithĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wa ũrĩa twĩhokete na tũgetĩkia Jesũ, nĩ twamũra na twarathima nyũmba ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra, niĩ no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgooci, niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, niĩ nĩngũra magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma nyũmba ĩno na gĩikaro gĩkĩ gĩtuĩke gĩikaro kĩega kĩa mwarĩ wa ithe witũ gĩa gũtũũra kuo, nĩgetha hĩndĩ ciothe arĩtũũraga kũndũ gũkũ akumagie rĩĩtwa rĩaku, ona ahoyage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai we ũtũũraga tene na tene, nĩ twakũhoya wega waku wa igũrũ wĩikaragie wa Njomo, wĩikaragie wa Kamande, wĩikaragie wa Jimmy, wĩikaragie ithe wa Kamande, na wĩikaragie ciana ciothe cia wa Njomo, na ũmagitagĩre kuma kwĩ mogwati ma mĩthemba yothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Gocai mwathani wa theru, utumĩte iria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ waro. Gocai Ngai witũ, gocai mwathani wa theru, warĩa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ waro. Geithio ũcio ũngĩ ũmũriganĩtie mwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twakinya mũico wa igongona ritũ, na koguo no kũhoya tũkũhoya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Haya, thank you, tũhoe. Na rĩu nĩ moko-inĩ ma Ngai ndamũiga inyuĩ othe mũkire, nĩgetha Ngai ũyũ atũũre amũrathimĩte, Ngai ũyũ atũũranie na inyuĩ, Ngai ũyũ amũtirĩre gĩthithi gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wakorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ nake ũragerera maritũ,
Ngai aromuigua na muhatũre. Wakorwo nĩ kũrĩ ũrwarĩte na ũndũ wa igongona rĩrĩ, ndaria kũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wakorwo nĩ kũrĩ nake ũhinyĩrĩirio nĩ hinya wa Saitani na magongona marĩa moru, nĩ twamamomora rĩu na twatangatha kuohorwo gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya o wothe wa Saitani itũũra rĩrĩ nĩguo twahinyĩrĩria na twarangĩrĩria na twawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Onakĩo gĩikaro gĩkĩ kĩa Wanjomo twambararie bendera ya Ngai ĩtũũre thamakaga kũndũ gũkũ tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu Ngai ũcio mwega arogĩtũũra amũrathimĩte, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũũrania na inyuĩ rĩu ona tene na tene. Amen, amen. Tũngĩũria tũkĩhũrwo tuikare thĩ. Thank you. Karathi. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you. Aya we ũrahũra mbica ũkohũre mbica ĩno. Ũkohũre mbica ĩno. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo kĩrĩ mwega. Nĩ ũgama hau cũcũ. Nĩ ũguo. Thank you. Asante. Aya uko tuhure. Na cũcũ no amĩtũkĩ. Aya, thank you. Nĩngwenda rĩu twĩre andũ arĩa maratwĩrorera haha ĩmwe kwa ĩmwe tũmere Ngai amarathime. Wai tũmoere moko gũtũmere Ngai amarathime. Ngai ameke wega na Ngai amatungatĩre. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya inyuĩ mũgũtwĩroragĩra thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ. Twĩna ngatho kũrĩ inyuĩ na thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ me mothe. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Hena kanyamũ tũkũgayana na andũ aya, koguo mũtigwo na wega na Ngai amũrathime. Thank you. Hello, my name is George Jao. I am the chief principal here, Kihalo Technical College, Moranga. Our college is located a few meters away from Mokoyo. Kihalo Technical is a very good institution. I want to encourage people outside there, the various stakeholders, to come and join our institution. Actually, we are the leading institution in Mount Kenya, and we are doing well even when it comes to countrywide. Kihalo Technical is well known for good performance. We have seen students getting distinctions, credit. We have not been having cases of indiscipline because of good efforts by the administrators of these particular institutions. And so far so good, because we feel that we are able to add value to the students who are at these particular institutions. Our college has really grown since it was started. Since inception so far, we are having like a population of 3,000 plus, which is a clear indication that our college is doing well. We have tried to move even to the other courses. We have started the Health Sciences, a new school, which is our newest now. And the students are doing well. So mine is to encourage the stakeholders to continue to support our institutions. We also encourage people maybe who are watching us to come and bring their student here
because honestly, we have seen even students transferring from other institutions, joining our college because of the good performance. We also encourage our parents to come for academic clinic, which is an area that have really helped us in nurturing our students. And these youths, once the parents comes, we are able to sit down and come up with the way forward, especially concerning the academic journey of their sons and daughters. So we wish you all the best as you prepare to bring your sons, daughter here, or as you wish to come and study, for those maybe want to advance. And I can tell you Kiharu is the best institution so far. You will not regret. Thank you so much.